harĩ na girl child ũrakorirwo agĩcanjamũra nenda-inĩ mũno kana agĩtũcanjamũra na arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ we ndanyuaga njohi. She does not take alcohol. Ndanyuaga njohi. No he hĩndĩ atwarĩte mũthuri wake nĩ akoretwo akĩmenyera tondũ we ndaranyua rĩ mũthuri ndangĩthiĩ kĩrabu wika ndagakĩiywo. Rĩu we tondũ ndaranyua njohi agatwaraga mũthuri wake kĩrabu kũnyua we akanyua maĩ mũthe agakĩheo kĩrĩa heagwo. Sijui kama unanipata. Na tondũ we ndaranyua rĩ na nĩ aranga andũ mũthe ndagakĩiywo. Na tishugo ciakwa niwe arakorirwo agĩtwĩra atĩ niĩ ndamũtwaraga kĩrabu nĩgetha ndagakĩiywo tondũ nĩ arakĩnyua rĩ wacha mimi nipeleke mtu wangu apewe moja mbili tatu. Na tondũ we agĩikarĩte thĩ mũthee akĩhĩnda kĩrĩa arahĩnda rĩ aya marendia rĩ metagwo waitress metagwo atĩa kadevi ka digital metagwo waiters ndithia kũndũ ta kũu ndingĩmenya. Acio marakĩmwenderia rĩ no marona ũyũ mũtumia ndaranyua no mũthee nĩ aranyua. Rĩu mũthee nĩ ambĩrĩirie gũtuĩka hai mũthee nĩ arenda kũrĩa rwĩmbo no mama ĩthire kũgande mũthee nĩgetha ndakaiywo na ndakahingahingĩrwo tũmaitho kũu nĩ tũhiki tondũ reke ngwĩre njohi ndĩrĩ mwarimũ. Maikarĩte ũguo thĩ na mũthuri wake rĩ atĩ onire wũita ahingĩra mũthee ritho na mũthee akĩmwĩra reke njoke. Mũthee agĩthiĩ gũkĩra agĩitĩkĩrwo nĩ njohi na mũthee akĩrakara mũno akĩra we no akĩmwĩra we mũtumia we nĩwe watũma njitĩkĩrwo nĩ njohi. Mũthee akĩmera reke ngamatue akĩhetũka mũtumia na tũmaĩ twake ũrĩa akĩhonokete no nĩ okire gũikaria mũthee kĩrabu. Mũthee agĩthiĩ gwĩka atĩa nature call kimwĩra reke thiĩ ndũgame njũke. Nĩ mũndũ akĩnyua no nginya maita maingĩ agatinda agĩthiathia kuonoria tondũ na ndirĩ ndanyua no nĩ nyonaga makĩnyua magathiĩ kuonoria. Gũbuata mũthee gũikaikara ndagĩka 10 mũtumia akĩrigwo ai kathire kuonoria kĩ gũbuata mũthee handũ gakorido-inĩ ũguo akorio kumbe ona mũthee ndanakinya bata nĩ kũrombocerwo ararombocerwo kadevi ajito nĩ kũrombocerwo nĩ kuga atĩa nĩ kũinio arainio nĩ mũhiki ũrĩa ũkũmendagĩria. Na mũthuri ũcio akĩrakarĩra mũtumia ũcio mũno atĩ nĩ wakora tũkĩina nĩkĩ rĩu ona nĩ athiĩ kwanja mũndũ wemaga nĩ endaga ũkanyita na nĩ Friday na nĩ weekend ũguo angĩkorwo we ndũnyuaga nĩ haku mũthuri waku athiĩ mimi sisemi kuna kitu anaendanga kufanya lakini mimi siyuko hapo. We no utware mũndũ waku angĩkorwo ndũnyuaga no ũmũtware na kũmũtwara nĩ kuga atĩ ndekũiywo. Tarĩu ũyũ atigire mama harĩa we mama na tũmaĩ twaku atĩ ndũngĩũkĩra kũina John Dimathi akĩina rĩu niĩ ndũngĩũkĩra hapana thiĩ karombocerwo na harĩa ĩtuĩte atĩa. Mama akĩthiĩ gwetha mũthee wake areciria agũire bata kumbe agũire moko-inĩ ma waitress. Wakĩona maũndũ ũrĩa makoragwo mahana we angĩkorwo wĩ hau ndũnyuaga darling ndingĩhũthĩra darling no ngahũthire mũndũ ta Irene Rock nĩ njũĩ piũ gatinyuaga. Angĩkorwo we ndũnyuaga no ũtware mũndũ waku kĩrabu tarĩu ũmũthĩ nĩ Friday ona ndwendete maũndũ ma mĩgithi na kĩ no ũtware mũndũ waku atĩ nĩgetha ndakaiywo. Na angĩkorwo nĩ mwatũngana na mũndũ na ndaranyua rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũnyua we tondũ nĩ aranyua tondũ niĩ reka ngwĩre rĩrĩa ngatũngana nake atĩ akorwo we atĩ nĩ aranyua na niĩ ndinyuaga nĩ tũgũthiĩ nawe rĩu tondũ hapana ona ngũkĩnyua